Yo, it's a boy. Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV, ngwĩraga haha nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ. Ngetwo mũrũ wa Kĩmani, rĩu Nyaga wa Ndarama ta ũrĩa kĩũĩkaine, nĩ akoragwo egwatĩire ngumo yake ya mwanya, nĩ passion agĩkoragwo nayo ya kũhũra ndarama ici, tondũ nĩ ma kwaria ma, nĩ akoragwo agĩkĩhũra na njĩra ĩgwete. Nĩ combination yao ĩkoragwo ĩkĩrĩa mũno nĩ ya Waithaka wa Jane na Nyaga na timu o yothe, tondũ nginya nĩ ũiguaga backup singers ake nĩ makoragwo magĩka maũndũ ma magegania kũrĩa macambĩki mao magĩkoragwo makenete after show gũgĩthira. Nĩ rĩrĩ Waithaka arakĩrĩ na ngumo nene o mwena wa kĩrabu, na andũ magagĩtigwo makenete mũno. Mawoni mao magagĩtuĩka ma kũgegania tondũ tũrona kahinda kaingĩ makoragwo makĩũria atĩrĩ, nĩ rĩ ũgacoka? Ingĩrora comment nyingĩ mwena ũrĩa wa TikTok kana Facebook, kĩũria kĩnene gĩkoragwo ũgacoka rĩ rĩngĩ kana ũgũka gũkũ rĩ? Tondũ nĩma nĩ akoragwo agĩka ũndũ wa magegania na akĩheo ngumo yake o rĩrĩa akĩrĩ muoyo.